Mashabiki a redio ya Musie FM ĩrĩa memerekagia na rũthiomi rwa Gĩikamba nĩ matwarĩirwo mwago na ikeno mama na magĩa na mweke wa gũcanjamĩrwo nĩ amemerekia arĩa maiguaga mĩtambo-inĩ. Mũgithi wa ceceni ĩno wa kũhunjia thayũ ũtuĩkanĩirie matũra ma kaunti cia Machakos na Makueni. Aini me ngumo mĩena ya Ikamba-inĩ nĩ manyitanĩire na amemerekia gũcanjamũra mashabiki na kũmoria maige thayũ hĩndĩ ya kambĩni cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Rũciũ mũgithi ũyũ wa Musie FM ũgatuĩkania matũra ma Malili, Salama, Kasikeu, Sultan, Emali, Simba, Makindu, Kathonzweni, wote na Kola. Tunapendana. Kwa leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tumejumuika na Royal Media Services, sana sana Radio Citizen na Musie FM kusafiri Ukambani kote kueleza mashabiki kudumisha amani. Tumefurahia sana kukutana na watangazaji wa Musie FM, kina DJ Noma Noma, kina Ka.com Wavinya. Furahi sana kuona watu wa Musie FM. Tunapenda, tunataka siasa za amani, hatutaki fugu fugu mingi huku Emali. Na tũgĩcokereria.